na nyinaga nyimbo cia kugoca Mwathani no ndigĩkĩaga gũkĩhutia mwena ũyũ ũngĩ mũngĩkĩigua no mũkĩende nĩkĩo twĩ gũkũ. Thank you so much nĩ ũndũ wa kũheoka mweke gaka. Yes. Mankus yambĩrĩirie gũkunya ngita ĩno rĩ? Nĩ ngita ĩno ndambĩrĩirie gũkunya 2000. Yes. 2000? Mwaka wa ngiri igĩrĩ. Mwaka wa ngiri ndarĩ kĩraci kĩ Mwathani. Tene kidogo. Karibu sana mitambo-inĩ ya Mweko FM. Yes. Aya, mũndũ wa kerĩ twĩ nake gũkũ ũguo, by the way, nake ngwĩraga ehumbĩte angĩkwĩra ici nĩ nguo iria rĩrĩ cia Ithĩramu, na rĩrĩa ndĩmuonire rĩa mbere ndamenya ndagĩte kanyamũ. Karibu sana mitambo-inĩ ya Mweko FM. Rekanda njega mũno by the way. Na angĩkorwo Kenya no tũgĩe na andũ ta aya mena kanyamũ no ndũngĩmenya, no tũthiĩ harĩ mũno. Karibu sana. Thank you, Mr. Love. DJ Love. Yes. Ni hari twajĩtagwo Gakuo. Paul. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa this opportunity. Nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria twĩna Mankus. Tũke at least tũnyitanĩre nawe show-inĩ ĩno. Nĩguo. Gũkũ kwa Mweko FM. Yes. Twĩre mafans aitũ maingĩre. Twarane hamwe nginya mũico. Karibuni. Rĩu ndĩrenda mũndũ tagwo Mankus oro ũndũ ũmwe na mũtagwo Gakuo mũkorwo rĩu mũkĩnjĩra mũkwenda tũingĩre na kĩtagwo raini ĩrĩkũ. Ndĩnacio hogo ndĩcithakaga ci rĩera-inĩ mũgakĩnjĩra kana rũ kana tũtige na tũgũkĩambia na rĩ tũkwambia tuone. Inyuĩ mũkũnjĩra. Karibuni.
ni tutwara ni teorega Inyo tumane kaina no chiorito Eni Murito kwa jakai David Rajira nere botsopa murito kwa Jerry Miri Rajira hauni ho thagirire gisomende praise Rajira kure amona ka brain atumi tabuno kajira good morning so thank you muno murito kwa buru wa pipe Rajira nere botso kwa sana asante sana ndako na mitabuina mwe kwefema Iwi hoke kuwa kunonyonaga ugisera sera igurure akwa mabena mokaruge Murito kwa Joseph Mugai Rajira kitheria andu othe akora Mombasa City magithike muno makiria Carolina waja ndako ni mitabuini Rajira the presenter good morning so Edija dunga toroni Adire agikoma kiruine Uraika kemuheyo na mai Nakimwiro kiria kirugendo Ihoke kuwa kunonyonaga Ugisera sera igurure akwa Amane na mokarugendo igi Utumaga ngere igurure amo Eni Uko niko Mayuko FM githima kia makatafari ni kwerekeria proper Thank you so much Murito kwa Daudi Wasara Rajira gatundu South twi mitambo-ini rwimbo ni rwagirite ruru Rajira ni road nkiri asante sana Nimenyete vino ndimuge Dijetereire O muthenya mweru nikiandira Oya ukini Uka Jesu Uhetha yukoro Uka Jesu Nani kwetereire Uka Jesu Yokirereria Momuthi no nduire Wĩhokeku waku
no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ũrathikĩrĩria Mawĩko FM, gĩthima kĩa mwĩhoko. Nĩmenyete ĩno ndĩ mũge injetereire o mũthenya mwerũ, nĩkĩo ndĩrahoya ũmĩrĩru. Ũka Jesũ ũhe thayũ ngoro, ũka Jesũ kanĩngwetereire. Ũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na tha, nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ. Warĩ mũndũ kurĩtwa rĩake tagwo Batimayo, rĩrĩaiguire Jesũ akĩhĩtũka akĩmwĩra, Jesũ njiguĩra tha, ũka Jesũ na nĩngwetereire. Ũka Jesũ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo na thayũ, nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ. Mwĩtagwo Charles Njũgũna ũranjĩra twĩ mĩtambo-inĩ. Thengiũ mũno ndona kĩnjĩro kĩrĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya. Nyethera Njoroge, asante sana. General Generator ũranjĩra nĩ Dani Kamaka wa ndũgĩtigwo na thutha, na mwĩtagwo Elijah Kimani wa Kandara ona no ndĩrakũona ũrĩ mĩtambo-inĩ mwena wa Mũrang'a, na ũkanjĩra atĩrĩrĩ ngwĩthĩria mwĩtagwo Cũcũ wa Twana. Ĩcie itũ ĩrĩ yakwaga thayũ kũgĩa thĩna na mĩrimũ, twagĩrĩirwo tũnyitane moko twĩte Jesũ oke atũhe thayũ. Ũka Jesũ kanĩngwetereire. Ũka Jesũ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrie na thayũ, nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Mawĩko FM, tabarĩra-inĩ ya kwĩrekereria proper. Twĩna mũrĩtagwo wa Kuobora ĩmwe kwa ĩmwe nĩ rwĩmbo, na mũrĩtagwo Marcos nĩ ũragĩtũkunyĩra ngita mwena ũyũ. By the way, na harĩa mwena wa YouTube ya Mawĩko FM radio station no ũkorwo ũkĩona kĩrĩtagwo video na hau ũguo maũndũ mothe makorwo marĩ sawa sawa. Ĩ rwĩmbo tu korwo twandĩkĩre namba yaku ũgĩtwĩra request yaku ĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya 0741 47206 namba itũ ya SMS, ona kana kũrĩa mwena wa Facebook ya Mawĩko FM. Imajuragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, ĩkĩkĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wamethania. Nawe ũkĩanjũcũnire mũtino wĩ hakuhĩ, iria arutwo mahoe matikagwe mageri-inĩ. Aya imwe rĩrĩa njũcũnire mũtino wĩ hakuhĩ, iria arutwo mahoe matigagwe mageri-inĩ. Ti-itherũ kũhoya nĩkuo kũngĩtũgĩtwo igai rĩa wega rwa Mwathani tũgũkũ thĩ ĩno. Nĩ hinya wa mahoya ũtũkĩte tũkĩrũngũana, nĩ hinya wa mahoya ũtũkĩtũgĩagia ikinya. Ĩragana ngagirĩka ndĩ mbere ya Mũnyũmbi, ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Kũrĩa mwena wa YouTube ya Mawĩko FM radio station twĩ mĩtambo-inĩ, korwo itwarĩria harĩa ũguo mwena wa Mawĩko FM mwena wa YouTube radio station, ona kana kũrĩa mwena wa website ya www.mawikofm.co.ke. nĩ ũndũ wa andũ wa team diaspora tabarĩra nĩ kwĩrekeria proper. Imajuragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, ĩkĩkĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wamethania. Na wĩhokeku wa Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu, ngoria mahotanaga atĩa na mũndũ wamethania. Rĩmwe rĩrĩa njĩcũnire mũtino wĩ hakuhĩ, iria arutwo mahoe matikagwe mageri-inĩ. Itherũ kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo, igai rĩa wega wa Mwathani gũkũ thĩ ĩno. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguana, nĩ hinya wa mahoya ũkinyũkĩragia ikinya. Ĩragana ngagirĩka ndĩ mbere ya Mũnyũmbi, ngĩturia maru makwa ngĩũkĩra njũkĩranĩte.
Thengiũ mũno mũnitũko Esther Kimani ũranjĩra ngĩithĩria ageni icio itũ na ingĩmona atĩ tũkamake nĩkorwo tũkĩheana namba cia thimũ ciao na nĩgetha maũndũ mothe makorwo marĩ sawa sawa. Gũkũ nĩ kwa Mwĩko FM gĩthima kĩa mwĩhoko. Hinya wa mahoya mbetane ogwana hinya wa mahoya ũkinyũkinagia ikinya iragana ngagire kande mbere ya mũnyũmbi yũkĩria maruma kwa njũkĩ agahotanĩte ni Mwĩko. Nĩ thaa 4:09 gũkũ nĩ kwa Mwĩko FM tabarĩra nĩ kwĩrekereria proper twĩna mũtugo Man Kush na Gakuo Paulo. Ini na rĩrĩa angĩ makoiga nĩ mũtumumu na ndũmenyekaga ũgĩũka na nĩguo tondũ Sulaimani nĩarigirwo kĩeha gĩakwa ti kũrĩa wendo umaga ta kũrĩa ũcokaga gũthiĩ wendo ũrĩa wagucagucagĩrĩria mũndũ ũgatũma ũrĩa ũkĩhĩtũke hĩndũke kaba kĩrekie gĩtĩ-inĩ wathire atĩa wendo ũcio ũkĩnyihanyihia na hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Ũrathikĩrĩria Mwĩko FM gĩthima kĩa mwĩhoko. Ũrĩwona mwagota ndũmakĩendana ihinda rĩrĩa metaga rĩa good time ngoro ciao ikĩgocania nĩwerĩtie thũaga matonanĩte na mĩhĩtwa ũrĩa mataugatigana wendo cokaga gũthiĩ ku wendo ũrĩa wagucagucagĩrĩria mũndũ ũgatũma ũrĩa ũkĩhĩtũka rĩndũke kaba kĩrekie gĩtĩ-inĩ wathire atĩa wendo ũcio ũkĩnyihanyihia na hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. arutwo moririe Mwathani ithuĩ twatigire Arutwo na indo citũ tũkaheo kĩ muoyo maita igana na tũngererwo thũmbĩ ĩrĩ ta gũthaga muoyo maita igana na tũngererwo thũmbĩ ĩrĩ ta gũthaga. Uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakaze, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakaze, niwe mweupe kabisa. mimi ni Bwana wako Bwana, mimi ni Bwana wako Bwana, unioshe nitakaje, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakaje, niwe mweupe kabisa. naingia nyumba yako Bwana, naingia nyumba yako Bwana, unioshe nitakaje, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakaje, niwe mweupe kabisa. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha linatutuliza. Malaika mbinguni wanaimba, usiku na mchana wanaimba, wakisema Ave, Ave Maria, ni jina tukufu, jina la Maria. Jina lako siku zote lapendeza, wewe uliye mnara wa Daudi, wewe uliye mnara wa Daudi. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha linatutuliza. Malaika mbinguni wanaimba, usiku
usiku na mchana wanalipa wakisema Ave Maria ni jina tukufu jina la Maria. Inasonga mbele Injili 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 kwa wamama inasonga mbele Injili inasonga mbele Injili kwa maweko inasonga mbele Injili inasonga mbele Injili inasonga mbele Injili inasonga mbele. Urarikiriria Mawiko FM Irima ya Mwihoko. Mawaze inasonga mbele Injili inasonga mbele kwa Lydia inasonga mbele Injili inasonga mbele kwa Wakenya inasonga mbele Injili inasonga mbele. Muthenya kiroko gwatherai arĩ mũndũ mwendirikanaga na Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ. Gĩtũmi mũthenya kĩroko gwatherai arĩ mũndũ mwendirikanaga na Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ. Maitũ waitũ nĩngaigũthingo na nokĩhota igathome. Nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku nĩkũhe mũciari tawe mami wanderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori na ndoigana gũkua ngoro. Ithe waku nĩ mũnene mũno mami ndiohenie ngakũrĩha nakĩ na Ngai agĩkahekana gakairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku mami aitũ wendo gũciara kwĩragwo kunaga iriko kĩhingo na nokĩhota imana thome. Ĩni mami Ngai akũrathime ĩni akoya gima wa mwĩrĩ ĩni. Oh yes, hau ndiũkanĩtwo abati kuga atĩ amen. Thank you so much mũthikĩria Mawiko FM. Hau ngwĩciria nĩ tũkorwo twĩkĩrĩre gaturumo